Rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩrĩgĩrĩirwo gũtabania ũmwe wa mĩrũrũngano ya mũciĩ mũnene wa Nairobi mũthĩ wa rũciũ. Atongoria matiganĩte kaunti ya Isiolo nĩ maregete kũgwetanio na mĩrũrũngano ĩyo, makiuga roka ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Ni kama kila mtu sahi ni maskini. Sisi tunataka kusikia program ambayo itatufanyia restocking. Kwa sababu vile mawingu iko kuna dalili ya mvua kukuja. Na tunaomba Mungu ikuje na ikuje mvua ya baraka. Hiyo mvua ikikuja tungependa tu tusaidiwe kutoka kwa umaskini. Na hiyo yote haiwezi fanyika tukifanya ile mambo baba anasema tufanye. Rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ matiganĩte kumana na morũrũ ma COVID-19, ng'aragu na kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Maugĩte kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa bũrũri ũrabatara nĩ mĩtaratara ya kũhatũra kumana na moritũ macio, no ti mĩrũrũngano. As a county assembly ya Isiolo, we assure the president of his total support. Mimi nimempigia kura, nimemsupport, nimemkampenia, lakini ingine ya mass action kwa sababu sasa ni wakati ya kuhudumia raia wale walinipigia kura, nimeamua hapo siko. Lakini kama kuna mass action ya kuletea raia chakula na mambo ya security, tuko na baba hapo. Omonetie Akenya metheme gũkanathie mĩrũrũngano-inĩ ĩyo, mahũthĩre mathaa macio gũtabania mĩhang'o ĩtiganĩte ya kwĩyaka na gwaka bũrũri. Sisi wana Isiolo ni watu wa amani, na ninahakikishia watu wangu ya kwamba wa Isiolo hii mambo ya kusema ati Jumatatu ni holiday, hiyo sisi hatuko ndani. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩrũrũngano mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, makĩenda thirikari ĩhũthahũthĩrie Akenya thogora wa mũtũrĩre na mangĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.